Chagaki 1. Hai. Hai, kuhana atia muthuri. Kwa kama ni kuhoro. Ni kuhoro. Twendi ni kuhoro. Ni urona uguo? Twendi ri. Natwikire ni double. Ni double. Twendi. Double. Kuria kwenyu ni kwega. Gwitũ ni kuhoreru wega. Kwina thayo. Tuli akenu. Niguo. By the way, ithu na ikano kinene muno. Anka kule andu maraga uhoro wa kugia maundu meri double guiga ndagweta. Hena barabara Isagaki ni rathondekwo ni gwikirwo rami na maragota ni turekirwo nginya rami. That is double. Mutangituhe rami imwe Manyandarua ma Isagaki kai. Oye. Kai mutangituhe aga barabara. Ithu ni turasavite makiria muno. Ona nyuko nyuko thondekwo. Nyoka ngaku. Nyandarua gutire. So thondeketwo nyingi muno kule mutari muramenya kule Nyandarua ni kuguthondeketwo makiria. Ai asa kai guo kile na hanyu aturaga konywe na wetu ni murenda Murang'a. Tutirenda ni ureko hona. Ndamenya Macharia no mundu ainukagira kwao. Macharia no ni twarikanire hindi ingi na Macharia haha warari mu na kuria mwena wa Murang'a maina muiritu Wambui. Wambui wanyetu. Akiuga nieguka Nyandarua. No ntraki ona Uhuru ni araturirikana muno. In fact ana kokura ndu mateithikite muno ri ni Nyandarua. Ona Uhuru kite maita meja na ku. Ni aratuiguira tha. Ni aramenya ni tuthindikite muno. Nyandarua ri. Kwi mbere muno. Niguo gukorwo kwi mbere. Andu gariganu mwina kiganda kia waru. Kwina indo nyingi. Tutiranegena no twekirwo bara ni tugakena. Kigeithanie. No ria mwiko sorry thank you. Muikari wa itura ria wodi ya Isagaki. Marakoti Jose Murang'a. Central Region Mount Kenya hado the aruma na reme diaspora. Ndenyia kuri mwathani ngimwira mwamukire ngiri ciakwa ndio Kameme TV kuria ikorwo ikiaria uhoro wa sararuko ikorwo igiteithia muingi na igakorwo igithomithia andu uhoro wa meikarire no gikara Kameme ndungiona stress tari ndathikiria story yuma ho niguo ndungiona stress tondu guku kwaragia uhoro uria wi wa ma na gitau undu tathindo kihitha niguo ni Kameme ikorwo iko muno jesi yago ikoragwo ro safi atiri tiga ro safi te ukorwo nginya ni undu wa riri undu wothe wikorwo winyihitie kuri mwathani ri niguo no kamenya ati kiambiriria giothe ni gwitigira Ngai ri Kameme ni guhuana na most of the peoples arema komeku riu angitari ndaikene no gikuria no gikira harama atiri ikara turi atheru otherwise karibu sana mheshimiwa turenda twariririe uhoro wa kuria maturaini ni twakirehirwo devolution na mahinya magikuruka no jikarite hani ndiciragia atiri mahinya mau Wanjiku ni atariirio atiriri nditoikurukia mahinya na hinya wanyu wi haha tondu kirago Wanjiku niwe gitonga no nikierirwo ni gitonga kiagirire gwika atia na nake. Thank you muno. Ugo agweta horo wa mahinya kuikuruka kuria thi na Wanjiku kirwo niwe gitonga thiini wa watho wa Kenya Constitution chapter 1 yugaga the sovereignty kana unene wothe uria kana utonga wothe unene wothe ukorwo kuri Wanjiku niwe mugi nikero ni kuruta he muthuri murata wakwa muno ureta gukuria MK ndio mwagwetiria kiuga atiri ni ewe niwe notini niwe agwetaga kiuga ni njamba na ndagimakio ni maundu ona mariku kana mariku aikaragira njege aikama murugi naida aikaragira njege aikama murugi ri ndirathie kuria Kitui ri handu kama murugi uria ri aikarire njege agwetaga ri ndire tugo agitheka muno akiona hi anga watho tiho muruthi na njege watho munene wa watho no Wanjiku niwe munene niwe sovereign koguo akimwira ikare ki no ikarire thi na ndio angekire koguo ndenda kugweta ona igwo tukigweta ati watho no arehirwo guku hena mautho makwete na guku Wanjiku no kona power nene muno kiria gwekire he nyamu he maita makome meri ma watho he kindu gitagwo na githungu decentralizations na he kindu gitagwo devolutions siko cia maita meri decentralization ni uhoro wa wathani wa matura kuma kuri iguru ruhonge rwa iguru kuma kwi presidency ugoka ugathi kwi public uria metagwo PC no ridekera metagwo commissioner ugo ni kwagena regional commissioner ukaima hau ugoka kuria county commissioner ukaima ugoka kuria DCC kuria ACC ugaginya kwi headman iyo ni decentralization devolution nayo ri ni mawira maria thirikari iko ikiruta na devolution maita maingi iko ikiruta no horo wa political na governance devolution ni kuga akoni president ajiri hore president
igoka ikanyita uhoro wa maminista, ikanyita uhoro wa mabunge, mabunge ikanyita uhoro wa maseneta, ikanyita uhoro wa magavana, igoka kuri ma MP, igoka kuri MCA. Iyo ni mwena wa devolution niguo yukite na mwena wa devolution. Na hindi yoka githemba kiu tuko tukiri uhoro wa mawathi mawatho maria me gatagati na functions cia thirikari. Ukona ko ni uhoro wa governance iko difference na uhoro wa uteti. Governance tuna githugu tugaga ni kindu giria gitagwo implementer, ni aria mareka implementations. No politics ni andu aria matuga ni ta policy makers, idira na uhoro wa policy making. Riu akona hindi politics ciarikia kwario kuria, governance niyo iko ikithii gwika implementations. Na wathani wa matura hindi tukigweta uhoro wa devolution turagweta utonga uria wi hari iguru wa national government uria gukinyira Wanjiku guku thi. Akona ni uhoro wa mai kwi hindi utangihotire gukinyira president, kwi hindi utangihotire gukinyira minister wa mai guku. Riu ugatwika niwe nyamone yarikia kurutwo kuria national government ikareho county government kukagĩa na government igĩrĩ. No gũkũ Kenya, bũrũri wa Kenya tukona government igĩkuĩta njuga nĩ 48 government. Nĩguo. Tondũ government 48 rĩ nĩ tukona 47 county government. Tuna 47 county government rĩ tugacoka tukagĩa na ĩngĩ ĩtagwo national government. Koguo in total cikorwo ciĩ 48. County cikorwo cirũgamĩrĩirwo ciothe nĩ magavana. Nayo national government ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ president. Koguo in total they are 48. True. Maundu maria makorwo maimite kuria national government ri magatuika devote magatwarwo kuria macinani ri kindu ta mai, kindu ta health, ugatwarwo tugete akoni horo wa githomo, ukona githomo kimwe ni giatwarwo kuria kia andu anini ECDC na kio iki giakorwo gikuria iguru. Akoni horo wa security dutwaritwo kuria kianda security guku iguru ikuria thirikari nene riu akona thirikari maita meri. Riu akona kindu ta mai marikia gutwarwo kuria ri kuria county nayo ri ikagia na CEC wa mai. Okay. No gutingigia na CEC wa state ya county tondu uyu ndiratuika devote uguo ni guko kuona. Wenda turaria horo tukiga Wanjiku ni arehirwo maundu utonga macinani-ini. Turaria uhoro wa thirikari kurehe Wanjiku kumumenyithia maundu maria akorwo agirwo kwagika. Yes. Na undu wa mbere Wanjiku agirwo kwakimenya ni ati thirikari ria yarehe guku maundu guku thi ni Wanjiku hindi ciothe maundu maria marenda gwikwo akorwo ni aramenya na ni uragweta ni wetagwo public participation. Koguo no nginya Wanjiku akainvolve. Wanjiku ko ni tuge ni ndemu irenda guthondekwo handu, tuge ni kundu kurenda guthondekwo ringi migunda ya ukuria ta irrigation scheme. Wanjiku ni airwo kurio no turewonaga Kenya Power ikende gwikira gitingi gia thitima kihitukire gwaku mugunda ni wambaga kurio tondu Wanjiku ni wikore macinani. Uguo ni guko kuona. No niguo guthiaga ni guthiaga uguo na akiuria kana ni guthiaga uguo tondu ri Wanjiku ni oragio. He kaundu kamwe gatumite Wanjiku akorwo na thina munene muno. Wanjiku ni oragio no Wanjiku njira ĩrĩa tumũragia nayo ri ikorwo njira ikunderete hanini. Tondu njira ĩrĩa ikorwo ikunderete hanini ri akorwo ni horo wa public participation ri maita maingi uthie ugakora twandika ngathĩti-inĩ tukaiga ni gwakorwo na public participation. No Wanjiku ucio gukananyita nation ya mithome ri ngathĩti ya nation ukananyita People Daily ya mithome ri ukananyita ngathĩti ya Standard na ngathĩti cia Star amithome ri nekure macinani-inĩ ri ndari handu hariku. Riu hau no undu uria ukaga gwatuika ni wanja gukundera ko tutumagira ta kameme station ciothe cia kusikanira cikaiga atiriri ni tugakorwo na public participation ni muthenya fulani. Koguo yandikagwo ngathĩti-inĩ ni undu wa Google. Ti horo wa Google ni uria gwitikiritio kwiragwo atiriri gutinjira utangitumira ya kuhigia wa kwira Wanjiku. Na ngikorwo ni Wanjiku urera ri wa kwandika ngathĩti-inĩ ni Wanjiku aigana meguka. No guthiaga atiriri information tugane power. Not information ni rete power. Nende tuga information ni power. Kaundu karia kandikwo ngathĩti-inĩ ri tari ndeke no gureke ngwire Wanjiku neko wi muno ni igno hegirwo ita ignorance na arrogance. Wanjiku umuthi ungikirwo ngathĩti-inĩ wangecio tuike ni urethwo ri umuthi wikirwo ni urethwo ri Wanjiku nginya no uri urari mukuria gicagi no kuigwa kiugo ngeci ni arethwo tondu ngathĩti-inĩ. Aca ni kumenyekana. Aca igwikwo atiriri ni gutambio ni nenda. Tigwenda gwetana guthiera ku hindi ĩrĩa ĩgũtambio nĩ nenda rĩ no gũndakũra hindi ĩrĩa yekĩrwo ngathĩti-inĩ rĩ nĩ kwa gĩtambio no rĩu thĩna ũrĩa ũkaga mũnene
kire gituma ona Wanjiku agituikana na igino maundu mamwe ni ugathi gatuikana mwathi mwaikara thi mwahitukia mwiga daikeno guturenda tuthondekerwo barabara ino twanyitana barabara iyo yatuika uthi na mwathi Wanjiku ni ahitukia no mwathi kule mwathondeka budget nginya barabara iriku iyo no mbia ciarikia kuingira thiini wa county ri mbia icio ni ngunderu kurigana mbia ciarikia gwika self development riu barabara ici cigithii guthondekwo ri ona ringi no ukorwo mbia cikuingira thiini wa county ri maita maingi ringi ciguthii mwena wa health twanyitana no riu tondu Wanjiku ni ukite na aragwita uhoro wa barabara iria ri na ni akwamba guthondekwo ri ni undu wa tumaundu tatu ri so at the end of the day Wanjiku kona ni akate ni anoga uguo ni gwenda kuga no tukiria uhoro wa mawatho ma governance Wanjiku ni airuko agitwo akerwo Wanjiku ni airuko gutumirwo kwina njira nyingi citumagirwo cia Wanjiku akoo kimenya ni gukorwo na athuri a matura ni kuri na nyemu citagwo nyumba 10 ni gukorwo na uhoro wa makanitha ni kwanagirwo makanitha-ini twanyitana ukerwo kwira muthenya fulani gwakwa gwithio ki mucemanio ni gutumagirwo na njira ingi to nginya wikire nginya ngathi ni wikiragwo notice board ukora ira tene thitire torotani twabetwo ore ona tugika campaign bakoragwo wena poster cia betwo handu ko poster niciko cigikirwo no riu thina uria kwa iho munene ni muthenya uria Wanjiku ikaga atiriri muthenya wako no uthi kibarwa na muthenya ndathi kibarwa ri ni guthukuma thingi cingimana meri kana igana rimwe gatagati-ini kau ri wamwira ukiathikiririe ringi Wanjiku akanjia kuona atiriri mathaa makwa matikurira handu hariku koguo no njugie atiriri Wanjiku niwe wagirwo kumenya thiini wa thirikari ciothe cia matura kana thirikari ciothe haria ciagiriire niwe umekaga decision na niwe wagirwo kwa kiinvolve gatagati-ini tariu ndaikate no guo ni gutumagirwo andu tukige andu tuga na githungu metagwo vulnerable andu acio matari na indo kana poor people ri mundu ucio tiga ni andu matari mamenya Wanjiku uri othiaga gucagura mundu wa ngeci ati ngarugama haria kanene policy ciakwa Wanjiku akanjagura maita maingi Wanjiku ucio nako we mugi kungira twanyitana Wanjiku ucio kwa mugi gukira kana ni mugi kungira na ingienda gukorwo maundu maria ingienda kunya kumenya mamacina ni uria marathi Wanjiku no akorwo no ugikuhitukiria maundu maingi maria mothe marathi na mbere koguo brother regi ngituka tugeka na ithui mundu arikia gucagurwo na toni ni andu aingi uko kuhuana uguo no irece ringi ciakwa no tukorwo tugicenjia ni mundu arikia gucagurwo Wanjiku githii kumwira guikia umwiraga ndira muthaitha munjagure ni kunyandika muranyandika wira koguo Wanjiku ni ukorwo we boss yaku niguo no the moment warikia gucagurwo uthii ukagaruka watuikari no riria kwira Wanjiku handu Wanjiku akwa agikwira hindi wathia kumuhoya umwira kwandike riu ugathii ukona hakinyire handu watuikana nagaruka na kioro na thigia thirikari nene niguo ni akinyire handu ikikinya handu maundu magituika ni mewikate ni mekuharagana no nyende kumenya atiriri o ugithiaga na mbere ni maundu mariku ungienda kumenyithia Wanjiku tondu kiugire guku turiaragia cararuku ni maundu mariku ungienda kumenyithia Wanjiku undu wa mbere Wanjiku ni airwo kumenya ati thirikari niwe munene wayo na niwe boss Wanjiku ni airwo gukorwo maundu mothe marathi na mbere akoo ni maundu maria marahituka akoo ni uhoro wa barabara akoo ni decision iramikwo ya itura niwe wagirwo ko egatagati-ini na kinene maundu maria magirwo ko meku wakoo ni watho urathi guthondekwo Wanjiku ni wagirwo korwo ekuo akigweta ndirenda thondekerwo una na nikio wonire hindi ya twari na uhoro wa bill ya mundu etagwo Ekurokot ya punguza mzigo the main reason ya tumegwithie nikio ne nginya twende kuria bunge ndathire ngimuria how did you become ndamuragia wakina decision ya nwete tondu hindi ciothe maundu mothe magithie na mbere ukorwo wina proposal waba uthi kuri Wanjiku agakwira ndirenda unjikire ona immediately kuma hau ugathii ukandikwo guo Wanjiku akwira ugacoka kuri Wanjiku kamuri uguo niguo wanjirie twanyitana riu Wanjiku ni ndirenda kugweta ni airuko ko ena njira nene muno ya ukorwo ni urathana no tu uratho ni tondu twatigario hanini tukorwo tukirikire no nyende uhigie Wanjiku thino BBI irathama irathiururuka igathiururukio ri participation ya Wanjiku hari micemanio ni iriku ne yagire gukorwo ikenengererio thutha wa Wanjiku he kaundu kamwe uhoro wa BBI ndikwenda kwaria muno no ngwire atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta ri tukore Bomas igire atiriri BBI no mundu ni athie thomere ndaigire mundu athie gathomero thina riu uria wiho munene no undu muingenda kugweta BBI yairwo gurutwo maratathi maingi muno
document cia gũkorwo citwarĩirwo Wanjiku ta hĩndĩ ya constitution ĩno twari ya 2010 gũtirĩ mũndũ nginya nyũmba na andũ mathiaga mũndũ akona mabuku hakuhĩ matatũ wakagia mwaki namo rĩu yagĩrĩirwo kwĩrutĩtwo ĩgatwarĩrwo kwa Wanjiku ethomere rĩngĩ ona handũ arĩa mũthomere rĩngĩ no gũkorwo nĩ mũthomere gũtarĩ tondũ ndĩna kĩndũ ndĩrenda kuma kũrĩ we no rĩngĩ no Wanjiku no akorwo kana mũndũ ũtarĩ mũthomu nĩ akwĩra mũirĩtu mwana wake thomera ũnjĩre harĩa atĩa rĩu hena kaũndũ kamwe kambĩte kũhĩtũkana twanjĩrĩria gwĩka public participation ya gũthiũrũrũka no ti ũnjĩrĩre ĩho tondũ twathiĩ gũthomithia Wanjiku kĩndũ atarĩ nakĩo rĩu hau hena mbura nderoka no yagĩrĩirwo gũkorwo yambĩte ĩkarutithio ĩgatwarĩrwo Wanjiku nĩguo mũndũ make decision tarĩu ndagĩka ĩno niĩ decision yakwa ingĩenda kũmĩkia ya BBI ingĩmĩkia yakwa individually ndingĩmĩkire decision ya county ndingĩmĩkire decision ya nginya Isaac Ward ona ndikĩra kũ make decision ya gĩthemba tarĩu tani no nyende kũgĩa nake na executive prime minister ũtena power nene ũkĩra president no nyende ambunge macagũragĩrwo kuma kũrĩa thĩinĩ twanyitana no nyende kũgĩa niĩ tani no nyende kũgĩa we nĩ ũramĩhĩtũkia nĩ ndamĩhĩtũkĩtie niĩ ndamĩthomera ngĩona ũrĩa huana nĩ njega na kĩwa ĩrateithĩrĩria Wanjiku ha ũndũ wa mbere tarĩu no nyende kũgweta tarĩu ithuĩ gũkũ gwitũ Mũrang'a kana ngwete gwakwa rĩ wonde Icagaki ndĩna mawĩra matatũ ngonetwo tu he wĩra wa public wa wĩra wa gũthiĩ gũthuura president Wanjiku kũrĩa thĩinĩ wa county nĩ ũnjagũrĩte thiĩ kũrĩa bunge ya county ndĩmwarĩrĩrie ngacoka nganeo wĩra wa gũthiĩ gũthondeka mawatho make ngacoka nganeo immediately ũndũ wa gũthiĩ gũthondeka kũ play oversight ya wĩra ũcio wake tarĩu ingĩthiĩ mũndũ angĩthondeka kĩgerio rĩ niĩ ndĩ MCA rĩ ũhoro wa development handũ njũkagĩra tondũ niĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ kũ make policy no ndagĩka ĩno BBI nĩ raiga atĩrĩrĩ MCA nĩ arĩkorwo akĩinvolve maũndũ ma development ako kwĩna kagĩna ka development MCA handũ harĩkũ nĩ aramenya no rĩu ũmũthĩ ũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ kũrĩa ona ndagĩka ĩno ũguo ingĩenda gũthiĩ tũhĩtũkie ithuothe tũneane tithu tũgeka implementation no ndagĩka ta ĩno ũguo Wanjiku no aige atĩrĩ haha hena mirioni 20 ciraneanĩrwo hena mirioni 10 ciraneanĩrwo mirioni 12 ciraneanĩrwo rĩ wĩtane mũcemanio kana wĩtanwo mũcemanio kũrĩa wodi-inĩ andũ arĩa me development committee ona tutikanambia nĩ ndigera gũkorwo gĩcũgamĩrĩra bata nĩ kuona implementation nĩ akate nĩ ekona development committee ĩrĩa ĩkorwo kũu mũthĩ maige haha hena ndaraca ya kuma kũndũ gũgwĩtwo kĩa Makũmi gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Ikuyu ndaraca ĩno rĩ nĩ yathondekwo yarĩ mbia cigana hena barabara hau nĩ ĩrenda gũthondekwo yarĩ mbia cigana no Wanjiku nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkorwo akĩingĩra hau gatagatĩ no rĩu ndagĩka ĩno watho ũrĩa twĩ naguo Wanjiku ndĩhandũ raivovu nĩkĩo tũrenda ĩgĩtuĩke broaden ĩtĩkirie Wanjiku akorwo akĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ koguo no njuge BBI nĩ njega for the time being na ndĩrona rĩcia rekodi ta njĩra atĩ nĩ mũndũ ũretherwo wĩra ti Uhuru ũretherwo wĩra ti Raila ũretherwo wĩra ndĩrarora we rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ hatũngĩhota nĩ ikinya rĩkũ tũngĩkinyũkia kĩrĩa ndĩrathurire tarĩ he mũrata wakwa na nĩ nyendaga gũ-criticize mũndũ hanini mũndũ ũgwĩtwo Kĩraito Mũrũngĩ nĩ ngabana kũrĩa Meru ndaigua iga no ende akorwo nĩ president agacagũragĩrwo nĩ andũ arĩa agacagũrwo bunge kana kũrĩa assembly-inĩ ũkona ĩngĩthiĩ gĩthemba kĩu hena thĩna mũnene twĩ naguo mũnene mũno akorwo nĩ mwena witũ wa central ũrathiĩ ũgakora tarĩu hena mwĩra andĩkĩtwo ũgatuĩka kũndũ ta Bomet Marakwet Kericho na kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu andũ arĩa me kũndũ kũu mangĩnyithanio othe nĩ kĩndũ 1.2 kũringana na census ĩrĩa ĩrekĩtwo woka Mũrang'a rĩ tũrĩ mirioni 1 arĩa mena mbunge 48 wanyitha ithuĩ gũkũ gwitũ na ithuĩ rĩ tũrĩ ambunge 6 no ambunge 7 rĩu ambunge 7 rĩ twĩ mena mirioni 1 na arĩa mena mirioni 1 nĩ andũ 48 ngĩtuĩka nĩ andũ marĩthiĩ gũcagũra hena thĩna gĩkĩ no njuge hena kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩrorwo kũhana then he kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kũgweta kĩndũ gĩtagwo equity na inclusivity nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa nyamũ ĩno kwagĩrĩirwo Wanjiku kana mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩinvolvwo hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere either nĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ũtonga wa bũrũri rĩ ciringi yakwa ndĩramĩrĩra kũ ĩraingĩrĩra kũ hena kĩndũ gĩtagwo value addition akorwo nĩ kabiacara karĩa Wanjiku araruta reke kũgĩe na nyamũ no kũgĩe na nyamũ ĩtagwo ka agreement ka thirikari atĩ kwĩna mbia cikoragwo cikĩinvolvwo atĩ Wanjiku akorwo nĩ ta iria rĩagũrwo ciringi 33 reke thirikari ĩmĩke gĩcunjĩ atĩ Wanjiku ũcio mbeca icio hena mbia cigĩtwo handũ cigiria rĩgĩkinya 27 thirikari nĩ ĩrongerera nĩguo mũndũ ũcio agĩe na kavalue na nĩguo gwatũmirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo China let me say about it tarĩu China almost 300 million people matũmire kanyamũ getagwo simple economic stimulus
ati hena ka value addition ga kanyam kare gothe marako magithukuma akongereirwo na ndeka muico mundu wothe akone arake na githie bengi umuthi ugo China nigo ra enjoy kuigira bengi-ini. Haya ni kurikiriria turarikiriria ariria andu Ishagaki kiugo kia muico. Undu wa mbere andu Ishagaki ngumwira tunyitane kwina maundu maingi muno twina mukuria gwitu ni undu wa development. Hena barabara ya maica mathi ni gukorwo igithondekwo ihinda ikuhite mbura tumite kombe kugundere. Hena barabara ya Kiama 10 uthie nginya Githuya ni agirwo igithondekwo. Hena uhoro wa mathukuru mathomo no ngia tukorwo tukinyitanira. Hena barabara ya kuria Marago town iria Uhuru Muigai wa Kenyatta aratuiguriire tha ni ragirwo kukianjiriria last week no ni kwanjiriria gatagati-ini ka mweri wa February utanathira ni mbura igiritie gukorwo githii uguo. Oho no njukire nyende kuga njire andu Ishagaki ndimere reke tunyitane gutie mundu wenjaga igoti niguo na ngira andu Ishagaki tukome kona thayu he kuru kumwe ndenda kuma ngima wangu wagicindera guthii handu hena mathiko niguo hena mathiko me kundu gwitagwo Kiama 10 hena mundu ungi tukona nake kiama-ini witagwo Vero Vaho ni arakuire kuno ndimere pole ni undu wa maundu maria marikitie ku happen niguo na njuge kwa no maikare kameme-ini no mathome maingi muno topic ya uhoro wa utongoria uria wagirwo kugithii ni nene muno no nyende tuikare thi tuthomithie andu aya mamenye ni ate gukorwo Wanjiku amenye haria kwakitiririo niguo nake Wanjiku akorwo agiukira na amenye democracy niki tugaga information ni power no information tugaga ni power ni constructive ikotere constructive iko power niguo. Thank you muno Ishagaki ngai mamwe akurathime twi ni tugukorwo na kahinda kangi karaiharaihu nigetha andu makorwo makimenya mahinya mao haria makoragwo mari. Exactly. Thank you so much tumana Ishagaki wana githi na mbere na gututhomithia horo wa mahinya na Wanjiku hinya wake ni uriku na muno waigua ni